Okay, mũrega inyuothe. Ngai nĩ mwega. Na ikundi itanyiheire 14 cia atumia kuma Gĩtugĩ, Nyakĩanga, Kanjama na Kamacharia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya nĩcio igunĩkĩte na ceki cia kĩgĩna kĩa Uwezo Fund. Kũringana na mũmbunge wa Mathioya Ndagĩtarĩ Edwin Mugo, maheanĩte mũigana wa ciringi mirioni 5.9 kũrĩ ikundi icio. Tũraheana ceki cia mirioni 5, gũkũ twaheana ceki cia 400,000, ndauma haha nĩtũgũthiĩ kũndũ kũngĩ gũkũ Mathioya tũheane mirioni ciothe 5, no we are hoping kuma next year nĩtũreheana kuma mirioni 15. Atongoria ikundi ici magĩtarĩria atĩ mbeca icio nĩ ikoretwo ikĩnyita itemi inene harĩ kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao hamwe na mĩciĩ yao. Na nĩtũkenete mũno, rĩu nĩ ũndũ ingĩenda kwĩra ikundi ci andũ atumia ayuthi meyũnge na nĩgetha marĩnjĩcithie ikundi macoke maheo mbeca raundi ya mbere makarĩha nĩgetha maheo ici ingĩ, tondũ mangĩaga kũrĩha matingĩheo. Rĩu ithuĩ tũthiĩte tũrĩhĩte raundi ya mbere na ya kerĩ, nĩkĩo tũkinyĩrĩirwo nĩ kũheo 230 nĩ ũndũ wa kũrĩha, na ici twĩna wĩtĩkio no tũkũrĩha tũheo ingĩ irĩ 460. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtio kũnyitana na kũmba ikundi, kuona atĩ noyo njĩra ĩngĩmahotithia kwamũkĩra mbeca kuma igĩna-inĩ itiganĩte cia thirikari. Thĩrĩ andũ anini ciana ici citũ-rĩ, nĩ ingĩenderera kũmoria na gĩtĩo mũgerie tu kũnyitana, nĩ tondũ mũndũ arĩ wiki ndangĩteithĩka na mbeca cia thirikari, no mũnyitanĩte gĩkundi nĩ mũgũteithĩka, nĩ tondũ thirikari nĩ harĩ gũtũteithia na mbeca ici cia kũrĩo mũtu. Wanyitana gĩkundi mbeca twamaheo mũkageria gwĩka kaũndũ nĩgetha mũkũranie at least mathĩna mathire matũra-inĩ maitũ. Thĩna mũnene kũrĩ ikundi iria iheagwo mbeca cia gwĩkũria bũrũri-inĩ nĩ kũheo mbeca makaga gũcirĩha nĩguo iteithie ikundi ingĩ na oho mongererwo. Na twaria na atumia na athuri twarĩkanĩra marĩnjĩcite ngurubu nĩguo mbeca icio cirarĩ cia Uwezo Fund ciracokaga citige gũcoka, nĩguo tũhakikishe ndururu yothe twaheo ya Uwezo Fund, ya Women Fund, ya Youth Enterprise Fund ciothe nĩ ciarehwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gĩtugĩ, Mathioya, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.